andũ aya makimenya angorwo nĩ tũrakua gũkũ tũrĩ ũkombo-inĩ, reke tũkue na rwĩmbo rwitũ. Nĩ gũkinyaga mahinda ũgatua matua marumu na maritũ nĩ ũndũ wa ũthamaki ũyũ. Praise the name of the Lord. Ti atĩ tũtirĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa mekagwo, twecuririe inanda, na ti atĩ tũtiekĩte maũndũ macio. Andũ arĩa muonaga tũtegwĩka maũndũ nĩ twamekĩte mbere. Njohi twanyuĩte mbere, twanakunũrĩrwo nginya tũgekunũrĩra. Niĩ nĩ njũĩ gũkunũra Tusker na ĩngĩ ngainamia mbota, nĩ njũĩ. Ti gũkĩga ndakĩgire na ti mbia ndagire. Maũndũ macio wonaga tarĩ mo batiĩ gwĩka nĩ ndamekĩte kabere, makĩaga kĩguni. Rĩrĩa ndanjirie gwĩka ũũ, ona to kĩguni, ngoro yakwa ĩkĩiganĩra. Ũndũ ũyũ nĩguo rĩu nyendete. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgũcoka wĩke na ũgakora nĩmo wendete, magũkenagia. Ndianjirie kũhunjia nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ndanjirie kũhunjia tondũ ndakorire ũndũ ũyũ nĩguo rĩu ũngenagia. Rĩu werĩ ũranyua tiga nani, we nyua akorwo ũndũ ũcio nĩguo ũragũke. Niĩ nĩ ndonire ũndũ ũrĩa ũngenagia. Praise the name of the Lord. Ndonire mũthuri ũngĩ haha wa ikundi ici cia ũndũire akĩnuma tondũ ndĩ mũhunjia. Ithe tieke ũguo ituo ũramũkenia, na ni ndareke njĩkĩre gĩthii gĩakwa kĩrĩguo ũndũ ũyũ ũrangenia. Akĩrĩ ũrĩa itangĩthi mũgũnda na nguo ĩno ũrĩa ndĩmĩendete atĩa. We hunjia ũndũire waku, gimaria atumia na kou, nyua njohi cianyu na kou, thecithia andũ ngoima cianyu na kou, tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũragũkenia. Ũndũ ũrĩa nĩ ũrangenia nĩ ũtige gũgũtanga. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũcio nĩ ũtige gũgũtanga. Ũragĩtangĩka nĩkĩ? Tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩkora kũina na kũririkana Zayuni, ũndũ ũcio nĩguo wangenagia mũno. Praise the name of the Lord. Tũtikarĩte mũcemanio ũyũ nĩ gũkĩga, tũkĩte gũkũ tondũ kwamũra maina ũndũ ũyũ nĩ ũratũkenia. Praise the name of the Lord. Tũkĩte kũmwamũra tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũratũkenia. Bwana Yesu atukuzwe. He kĩndũ twĩtaga spiritual freedom. Spiritual freedom kana wĩyathi wa kĩroho nĩ rĩrĩa ũgatiga gũtangwo nĩ ũndũ ũrĩa ũkenagia arĩa angĩ. Mũtumia ũyũ ona tũkĩina praise akoragwo aturĩtie maru akĩhoya. We ina reke ũcio ahoe, ũndũ ũcio nĩguo mũkenagia. No korwo we wombirwo ũyũ wa kũthiũrũrũka, nĩguo ndĩinaga no nake mũndũ ũcio, because in every point of service we get into brokenness so that we can meet God. There are people who break in prayer, others break in music. O mũndũ arĩ njĩra yake ya kũhehenjeka. Bwana Yesu atukuzwe. We bona mũndũ aturia maru hĩndĩ ya mwanja gũkũ praise tia gũtangwo atĩ nginya mwehagĩrĩ nake nĩ kwĩyendithĩria he bishop ationeke nĩ aramũhoera. No. Praise the name of the Lord. The strength of Hannah was located in prayer. Elikana ehokete mbegũ ciake, no Hannah ehokire ihoya. Elikana ehokete mbegũ ciake, no Hannah ehokete ihoya. Tondũ Elikana nĩonaga Hannah nĩwe ũtaraciara, tondũ athi gwa Penina nĩ araciara. Ũguo mbegũ ciakwa ciĩ sawa. Ũguo ehokete mbegũ ciake. No Hannah agĩthiĩ ihoya-inĩ akĩmenya atĩrĩrĩ, mwana wakwa ndangiuma mbegũ-inĩ ici, tondũ mwana wakwa ndiraheo mwana wa Elikana, ndiraheo mũthĩnjĩri. Mũthĩnjĩri arutagwo kĩgongona-inĩ. Mũthĩnjĩri arutagwo kĩrĩa andũ amwe matarĩ ũmũthĩ, tiga gwĩciria matikagĩa, nĩ tondũ matiragĩa ta gĩaku. Mũtumia nĩ werutanĩirie, rĩu ndangĩgĩa ngari, ndaragĩa ta yaku. Ina rĩu nĩakinyia mĩaka 40 kanitha-inĩ, mainaga na yuthi harĩa, bicobu nĩ witũ, bicobu nĩ witũ tũmwenaga tũgakena.
ena 40 na ndari arahika tondaragia na waku. Sometimes it is delayed so that it can amaze us. Undu ucio cereirwo nigetha woka ugatugeria. Bwana Yesu atukuzwe. No ni ngurega kuina rucio ungi rwimbo rwiho ona ha kuinira kwiho ona gitumi gia kuina kiho no ndi kuina. Nyimbo cia Ngai witu cinagwo andu magitwara magongona mbere ya Ngai, na mundu wothe muhonoku umuthi amenye undu wothe ekaga ni igongona. Riu we ni wo ikaraga thi ugatwiria atiriri igongona riri undu wothe mundu ekaga ni igongona. Undu wothe mundu ekaga ni igongona. We ni we wikaraga thi ugetwiria ri muoyo, we ni wo kudetermine kana igongona riu we umenye twagwitiriria maguta nigetha utwarage magongona kwa Ngai. We ni wo gatuma andu aya maragwa igongona riao ritikirike ni Ngai kana ri muoyo kana ritire muoyo. Praise the name of the Lord. Wira wothe njeri ni muritu muno tondu gwithi muthinjeri ni gwithinja ni winge ni undu wa andu aya baba ucoke urute wira rugetere muhothi wa andu aya ni ugukua. Ngai thie wira ona nina ndirarokire mugunda ndiracoka ndirathie kabagara thiaga wira tondu mutungatiri utarutaga wira ni enyararithagia hari andu aya. Andu aya ni matite mundu rutaga wira. Aya ni utakirungikambirira ati ni muhothi wao makiwindira ari wira-ini makiwinini magana ni nyendagia iria na matumbi na nguku. Rega kuruta wira ati we wira waku ni shambalaba santalaba sisi ukainamia kirato na shambalaba icio na gutindaga saruni. Ahunjia thiku ici maratinda saruni maiyete moko. Nie ndithondekaga andu arora ciakwa nginya ni nyu ni kurora ni guthi mugunda. Ungikona oya guthondekwo ndwara ni mwahuta muhunjia oraruta kumatha ma saruni na angi gucinwo njuiri na gukaranga njuiri ukorage muhunjia ikarite ati ni gusetwo tene hindi kalkitie Roma uraruta kumatha ndwenjwo tuthie wira maina taruta wira na moko maku. Ngai no waugire muhunjia kwendia nduka ni uru, no waugire muhunjia kuruga matathi ororia na nduthi ni uru. Say I am a full time minister. Urutirwo ku full time ti full time minister urutirwo ku ni ona itake kenda shirika maroka kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Marari yaki ati ni mutugatiri ndokire gukwo Jumatatu ngoretwo ngihoya Ngai aninire mathina maninagwo ni kuruta wira ugathukuma ukariha gutire school fees ikarihwo niwe kurara kanitha. No, you should incorporate spirituality and physical life. Gutiri hindi ugatinda kanitha te Father Lord ona ungithi mwisho nginya mwisho. Gutiri hindi wakora ngari nyumba mundu we wanakora ngari nyumba no umwe tu na ni tondu akite kamuikiroko-ini ngari ikiumbuka kigira ona igira ndatwikire yake witagwo mutino mwiyumagiriria na kamuhari kau ati Ngai aroraga andu ake ona meto we ati ahangagira andu ake koma mweri umwe mainaruta wira ona andu aria Jesu atungataga nao ni marutaga wira. Mari ategia thamaki, aruka mari madagitari, angi mari matumaga nduano na ndara cia gutega. They worked. Ruta wira ni ukuheo ni andu aya gitio ona mutumia waku ni ukuhe gitio. Praise the name of the Lord. Fanya kazi ororega kuruta wira aya mahuthagia mundu witagwo nginya graduation ya mwana wa PP2 nginya we mwene ndoi niki urenda gwika no gekira githi no gacomoka hau na ndathimi nginya ora waka kurathima ni gwitwaretwo na kura bara playo ti ukunja ubarikiwe
aya ruta wira makuhe gitio aya nie thiaga wira nigetha aya mahe gitio nie thuti gwakwa ni cia Sunday na rĩrĩa ndĩroka igongona weekdays kawaida kirori iguru kana mugunda thi wira andũ we na kuruta wira maina amari gwita wiyukie nginya ngui igwa macigo akuhurira hello ni mweshimiwa macigoi ndirari kigomano gya county na guko South Africa ndiroka na kagui ndugiuke ugikandathimire ukamwira mweshimiwa maguta maradaitirio ti makurathima ki akwira haya kire kiengie the pastor ndani tonyuma na basa 100 ukamuri ate basa 100 o guyo etagwa territory ya gubatithio please mweshimiwa ukora yo githiuruka kagui na ndathimi nindakurathima ngui ino ndukana kwe premature death orothere mangui ino mucie waku rogacira ngui ino ndukana ore mimero gikuga in the name of God the Father, God the Son, God the Holy. Ugakunura kenadu ukakaku okage kana kage ona mwaki uthiuruka gachiwawa imagine gatuthua rugamete thutha wakwa na muthigi tuke ande tondu kagui ni ka 300 maundu macio matihapenaga when you work. And let me tell you, turutaga wira nginya Ngai agatu place at a place area kenda, because Ngai ni ari hinda riake ria gukuruta okiaine, tondu gutire ndungata ya Ngai irikagiriria ithini. Ngai ni akuhangagira na hindi ria gagutuma for an assignment ni akarugama ithenya ria hari urutaga wira. Praise the name of the Lord. Wachungaji tufanye kazi. Tukifanya kazi hata hizi lawama unaona za kufanywa hivi hatutaonyeshwa. Na wakati mchungaji anafanya kazi hawezi hubiri neno la uongo. Muhujia wothe hujagia kigo gitagiriire ni uri otendaga kuruta wira. Sio niwe witaga nginya shirika turungufe amake magutada. Koraga mushirika moetwo nda agikagio cumbe matu ate ne kurutwo nuksi. Maundu macio mekagwo ne ndungata da kuruta, na nikio gutura akumakagia. Ninaonyeshwa kuna kifo kimeniginia kwenu. We na eto nwetigirite gukua ri na nduwe kigo kia Ngai ri ukerwo kila Jumatatu kwa simu ya askofu weka 5,000 ili hicho kifo kiondoke. We na weri gatuma nikio muraturumithia na guku TikTok nikio mureka atia to ni mwaregire kumenya uhoro uyu guo mwene umurithie no mutware. Riria mukamenya uhoro uyu ukamurithia no mutware. Nikio muretwo ni mundu muthima hutine mukahoya ati wihinge thiku igana na nginya mwene uhoro ehingire bote. Tendera gukiria Jesu na thate mwene uhoro ehinge bote we urenda igana na niwe wikaire guoko-ini kuorio wa ithe. We urahinga bote uthiku takuzika na turie. Nikio turarumo tondu mutirenda kunyita uhoro uyu umuingire thiini muregage naguo. Mundu uyu uhoro ni aregaga naguo, na nikio ndo amegire tutikoina nyimbo cia Ngai witu tondu ni tuciui. Mundu uyu uhoro ndugakuo tabara, na nikio ndimwira muyuka JCM mundu okakuite hakiri ciake ati riu mutwikite twetagwo ng'ondu cia Kristo riu tutwikite cia fiu. Tikinya muhunjia ni arokira akamwira thi ni gathira tariki 24 mundu endie indo ciake na mwenje marima twihithe nginya Kristo oke. Na we ni uwi kigo kia Ngai ona Kristo we mwene ndoi riria agoka. No tondu ndurenda kuririkana ndui kiugo ri weri na muthuri waku na icembe ni ndirokora uyu ti muhunjia ti ni atia muhunjia ni atia igongona
ateru akaruta ndurume yakwa akururite atwarite kanitha nuona we na ndurume na muhunjia ucio niä ndå gå thiä å ikare atä waikara cukuru ya theology mä aka må gwanja nginie ngä rä ithia å coke uma cukuru wa graduate å gä re yo ndä rarä thagia we wä cukuru okorwo nä mbå ri å rendaga å ngä ratigä te gå thiä cukuru twä getha twä rage må tumia wakwa må thuri å ngä onire må tumia wake agä thiä na ng'ombe å guo atä amä twaraka niä ndä ragwä tia ng'ombe yake ndä ragwä tia nä kä ati muhorage ng'ombe ya iria undehere no kageri ginya kuiguithia muthuri waku horera my husband igongona ni kindu kia bata muno reke ngwire awa we na nikio rona ginya athuri maregete kanitha maina ndugetikire kenera Ngai rirona kanitha waku na athuri taya tondu athuri matiendaga wana atumia matongoragio ni emotions aya no uhunjie manjie kurira so thereria Jesu Kristo muru wa Ngai ni abo muteine mucumari wa mbere ni ahurirwo wuhui magajia kurira kamuni niki urarira makiuragira Mariamu ate mwana no athuri ni moragia abo niki athuri ni mo emotions ni itumite kanitha ucabe muno. Praise the name of the Lord. Emotions na indo icio cingĩherio niki kumenya kiugo kia Ngai kumenya kiugo ndurenda kwira andu ati nginya ni hari handu handikitwo muno aikare thi na arie gicunje giake gia 10 nigetha giture kirehetwo ndurenda kwira andu mandiko ni moigite ati nao ni maikara thi marie gicunje kiao aikowe ni roka gucokerio ngatho nao maticokerio ni ndirokorwo yu ati akuite ng'ombe wathiku ndatwarira Pastor Dan ni undu wa revival funda wega ngwire revival wonage nginya mutumia na thungura cia ciana ciake akuite thungura cia ciana ciake maundu maya mothe no kombo uyu wothe tukeherio niki knowing and understanding the word of God na gucuria inanda. Bwana Yesu atukuzwe. Twititie shirika indo hakwe tumetie mukimo muhiu tundu tutirenda kuruta wira nikio turageria shirika itugacira kariku kau okorwo ni mburi uraheri ndeherai ni kwenda as a family no ti wohore mburi mwezi mwe amazigo ati mutumia akohora mburi mucemanagia nake bara mutumia ungi aracungire kanitha acunga uguo na kurari na mucango hari acungire hari okiriire muhunjia akorirwo akiuga acio othe mauga 50 ni marugame mutumia aiguire ni marugame akirugama muthuri wake giti ya thamwiria nyina Jimmy ndoikara the kana ngurage mutumia akirigwo kari kindeka tondu matiri na ngiri icio 70 na mutumia ni agatia na ni gucunga waiguire ni marugame agiukirira reke inde mwiri uhoro uyu twahunjia uria kwagirire ona Ngai witu ni ari turathima ng'ombe o wiriragiria ya mushirika no ukagia uria wakora shirika kuma hana reke maikare atia uria woka na mbia ne ikara na mbia ciake uria woka na manyumba ne ikara na manyumba uria woka na migunda ne ikara na migunda we wititwo muonie Ngai Ngai nagakuhe waku Ngai nagakuhe ng'ombe ciaku tondu Ngai ni ahangagira ndungata ciake tarikia kuunji athimo-ini Ngai